Minista wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũkinyanĩria Joe Mucheru no ũmwe wa mamĩnĩsta arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Itua rĩrĩ rĩake nĩrĩo rĩtũmĩte kĩama kĩa UDA kwandĩkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati magĩtetia ikinya rĩa Mucheru kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mũrũgamo wake na anyitĩrĩire ministry ĩrĩa ĩikĩtio maitho nĩ Akenya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kũringana na marũa maya marĩa mekĩrĩtwo thaĩri nĩ mwandĩki wa kĩama kĩu Veronica Maina, thĩna wao mũnene nĩ itemi rĩa bata rĩrĩa ministry ĩno ĩnyitaga kũramata rũhonge rwa ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa marauga no ũcũngĩrĩrie maumĩrĩra matarĩ na waragania ithurano-inĩ nene cia mweri wa kanana. Nĩ kũmaka maramaka nĩ ũrĩa maũndũ maroka mbere, na makona makoiga rĩu rĩ, reke tũcarie excuse kana kĩndũ tũkoiga. No kũringana na Mucheru, makaya ma kĩama gĩkĩ matirĩ na ũma, akiuga arĩ na kĩhoto gĩa kũheana mũrũgamo wake ta mũkenya oro wothe, mũrũgamo ũrĩa arauga gũtirĩ handũ ũrahutania na wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ thirikari. Gũtirĩ kĩndũ ndĩreka tofauti mwaka ũyũ gũkĩra ũrĩa twarĩ 2017 onao, koguo rĩ, reke matige maũndũ maya, reke marute wĩra wayo wao, mathiĩ kũu marĩrie andũ, macarie kura ciao, no matige rĩu Mucheru. Mucheru rĩ, niĩ nĩ wĩra hetwo na nĩguo ngũruta. Ingĩrwo nyinũke nĩ ngũinũka, no gũtirĩ mũndũ ũroiga wĩra wakwa nĩ mũru, ndĩrerwo njĩke atĩa? Thiĩ na mbere nĩ ũrĩa ũhete wĩra. Marũa maya mendekithĩtie Mucheru eherere wabici ĩyo na hekĩrwo mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgũtigĩrĩra kũrĩ na ithurano cia ma na waragania. No arahinyĩrĩria wabici yake gũtirĩ handũ ĩraingĩrana na komishoni ya ithurano ya IEBC ĩrĩa arauga ĩrutaga wĩra ta wabici kĩũmbe na nĩo marĩ na uge wa mũthia wĩgiĩ maumĩrĩra maya. Na mũkiuga atĩ rĩu niĩ rĩu maroiga atĩ niĩ nyume gĩtĩ-inĩ gĩakwa nĩkĩ? Thiĩ kũ? Akĩrĩ wĩra ahetwo na no mĩeri 3 ĩtigarĩte nĩkĩ ona ũyũ ũngĩ araruta wĩra wa thirikari aroiga e thirikari-inĩ no ndahetwo wĩra na nĩ andũ atũire atwaraga gwake hĩndĩ ciothe kũmera mamũcagũre we tondũ nĩwe ũgũtuĩka kĩ president. We tiwe wagĩrĩirwo rĩu kuma thirikari-inĩ athiĩ arute wĩra ũcio, niĩ maranjĩra nĩkĩ? Mucheru ũrĩa ũingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ateti Karũndo arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA arĩa nĩ hamwe na minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Othe makoretwo makĩhinyĩrĩria gũtirĩ ũrĩ na mũbango wa kũingĩrĩra maumĩrĩra marĩa makanĩrĩrwo thutha wa gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.